nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene. Ndekera tu Ngai, rekera mũthamaki ona nyama ici na mahĩndĩ maya, ona muoyo wakwa na meciria makwa Ngai, ndakũria Mwathani, ndekera tu Mwathani, ndekera tu na ũnjiguĩre tha, hotanĩra tu na ũndũĩrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, ũrĩ Ngai wa kwĩhokwo, ũrĩ Ngai wa kwambarario. Jehova Ngai, gũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ, gũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ gwetha ũteithio o tiga harĩ we. Ũteithio wa kũrekerwo nĩ harĩ we Mwathani, ũteithio wa mĩtũrĩre itũ nĩ harĩ we, ũteithio wa mbara citũ nĩ harĩ we, ũteithio mũthamaki wa ciana citũ nĩ harĩ we. Gũtirĩ kũngĩ Mwathani, gũtirĩ kũngĩ, ona tũtirĩ twamenya kũngĩ tũngĩthiĩ na tũtingĩenda kũmenya, no hau harĩ we Ngai mwene hinya wothe, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu, nĩkĩo tũka mbere yaku Ngai, tũrĩ aya mũthamaki aya me Facebook na YouTube ona TV nĩ Ngai witũ, tũnyitanĩire mũthamaki na ndungata ciaku mũthamaki mwega, tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia mũtheru wa Isiraeli, tũgĩkũgoca na tũgĩkũinamĩrĩra, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, harĩ we noho tũrĩ ona thayũ, harĩ we noho tũrĩ ona ciugo cia kwaranĩria na mwĩroreri ũyũ Mwathani, nĩ tũrakũgoca harĩ we mũthamaki, noho tũngĩruta kiugo gĩa kũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova, harĩ we noho meciria maitũ mangĩgĩa na thayũ Mwathani, harĩ we mũthamaki noho eroreri aya arĩa marwarĩte ngoro na meciria mũthamaki, harĩ we noho mangĩona thayũ, harĩ we noho mangĩhonera, harĩ we mũthamaki noho mangĩona maũndũ manene. Nĩkĩo ndakũgoca mwene hinya, nĩkĩo ndakwambararia mũthamaki wa Isiraeli, ngĩkwĩra nĩ ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndionete ũngĩ niĩ hakwa Mwathani, ndionete ũngĩ o tiga we Ngai wa Iburahĩmu na Isaka na Jakubu. We niwe mwendwa wakwa, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũgũtĩĩa, nĩ ngũkwambararia, nĩ ngũkũnenehia, nĩ ngũkũgoca Mwathani, na ndigatiga kuga ũrĩ mwega Mwathani. Jehova, harĩ we nĩho tũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnengera na mabataro maitũ mwanya mwanya. Nĩ kũrĩ wĩna mabataro mũthamaki ma kũhonio Jehova, ona kũndũ atangĩhota kwĩra mũrata Mwathani, ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũhotanagĩra na nĩ ũhonanagia Ngai, ririkana ngoro ĩno Mwathani. Jehova, nĩ kũrĩ ũyũ mũthamaki ũrarigwo ekũrora nako, mũthamaki mwega, ndarĩ na school fees, ndarĩ ona mbia cia kũgũrĩra ciana mabuku. Ngai wakwa mũthamaki, nĩkĩo twarehe mabataro maitũ kũrĩ we Ngai, tũĩ atĩrĩrĩ, we nĩwe ũratwĩrire mũthamaki tũrehe mĩrigo yothe kũrĩ we Ngai, na nĩ ũgũtũhurũkia mĩrigo ĩno mũthamaki ĩritũhĩire aciari aya Ngai, ĩkamaritũhĩra Mwathani, makarigwo atĩrĩrĩ Ngai, tũkwambĩrĩria nako, tũtirĩ na mabuku, tũtirĩ na school fees, tũtirĩ mũthamaki ona pocket money Mwathani. Ngai wakwa na Mwathani wakwa Jehova, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ mũthamaki tũragwĩta Ngai mũheani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũragwĩta Ngai mũheani Mwathani, nĩ ndagwĩta Ngai mũheani ũrĩa ũgũka amahe na maringĩre kĩama mũthamaki, nao matigatiga kuga atĩ nĩma nĩ wamaringĩire kĩama kũhĩtũkĩra mahoya maya twahoire thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, cerera andũ aku Mwathani, cerera andũ aku Ngai aya maremereirwo mũthamaki mwega, nĩ kũrĩ marwarĩte Jehova Ngai, ndagũthaitha, ndagũkaĩra Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, ĩtĩkĩra tu Ngai ithe witũ kũhonia aya marwarĩte Jehova Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, kũrĩ ona matanathiĩ mawĩra nĩ ũndũ wa kũigua mwĩrĩ ũru Ngai, marahũre Ngai, guoko gwaku kwa ũrĩo Ngai, kũrĩa kũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, ũromatambũrũkĩria Mwathani, aya me mathibitarĩ-inĩ, aya me mĩciĩ-inĩ mũthamaki, ona aya me mawĩra-inĩ mũthamaki. Ngai wa muoyo, ndagũthaitha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki mwega, ũromaririkana, ũromahotanĩra Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ ndagũtĩĩa ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda mũthamaki o rĩngĩ rĩa gũkuaga ciana citũ Mwathani, cikatwarwo macukuru mĩena mwanya mwanya Ngai, ndagũthaitha Ngai, na nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ baba witũ we niwe mũrĩithi wa ma. Ndagũthaitha Jehova Ngai, rĩithia aciari aya, rĩithia ciana ici cigĩcoka macukuru Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ũrĩ Ngai mwega, ũrĩ Ngai wa kũgocwo Mwathani,
tureganite na mitino yothe iria kinyagia maisha ma ciana citũ muthia muthamaki mathomete mwathani makinyite haria marakinyite muthamaki mitino egoka igakinyia miturire yao mwisho agika matua cionje Jehova rucini rwa umuthi nitwarega tunyitanire ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku Ngai twametirie jani mase muthamaki ni tondu baba witu we no ungihota kumatwara na kumakinyia Jehova ni kuri maraingira ma university ni kuri maraingira irathi mwanya mwanya ndaguthaitha mwathani tondu ni woiguaga Ngai tondu ni woiguaga muthamaki tuiguire tha baba witu ciana citu igithie muthamaki kuruga kirathi kiu kingi muthamaki mwega ndaguthaitha na ndakuinamirira rucini rwa umuthi uromaiguira tha baba uromahe ugi Ngai Jehova ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti mwathani Ngai wakwa na mwathani wakwa aria marathi ma university aria marathi college aria marathi muthamaki Jehova Ngai the witu ona form 1 na form 2 muthamaki ona aria maratamba guthie form 3 ona aria marathi form 4 Jehova Ngai witu twamaneana moko-ini maku Jehova kiria maranyitire mwathani ni twamukirite na tugagucokeria ngatho ni tondu muthamaki kiria maranyitire ti kuga ati ni muico wa muturire ni kuga ati uguo niguo rendete mwathani na tondu niguo rendete mwathani matwarithie na mbere ikira ngoro ciao hinya muthamaki ngoro cia ciana iria ciuritwo ni hinya mwathani uromahe hinya mweru rucini rwa umuthi mahote kwenderea na mathomo haria matigitie Jehova Ngai ni twagutia ni twakwambararia Jehova ni kuri na ciana nini Ngai the witu cia ngenge ona iria cinda-ini cia manyina mwathani twacitega moko-ini maku Jesu muthamaki mwega uromaririkana baba witu magiuka muhuro wario mwathani twameteria favor na gwitikirika twameteria gugwitigira twameteria gukumenya makiuma nda-ini cia ciari ao mwathani makauma makuina makumenyete na magatugutaukitwo na magitiritwo ni we Jehova Ngai ni ndagutia ni ndakwambararia uri Ngai mwega Jehova tutingiriganirwo ni kuri aria muthamaki mari njera mwathani Ngai the witu angi mohirwo ni mahitia mao angi mohirwo muthamaki matire na mahitia Jehova ndamaneana moko-ini maku othe Ngai baba witu acio mohirwo na mahitia Ngai mahe kwirira mahe gukomenya mahe gugutaukwo muthamaki mahe muthamaki Ngai the witu kwirira baba witu thiini wa ngoro-ini ciao ciiko iria ciothe mekire mahe kwirira Ngai the witu makuhugukire ni tondu we wi Ngai wa ma ni ndagutia ni ndakwambararia na waria muthamaki mohetwo Ngai ri iguru ria kuigirirwo muthamaki ri Jehova ungikimohora no tugutie na tugucokerie ngatho ona yangi muthamaki ungi magarura baba Jehova Ngai the witu ngumo na woshine kuri we ni gugutia ngugutia ni gukwambararia baba witu ni tondu wi Ngai na gutiri ungitawe muthamaki reke mamenyagia atiriri ati mothe mekikaga kia wega kuri ari othe makwendete muthamaki kungikinyirwo ni kuri umwe kwendete ona thiini wa njere o mwathani reke ataukwo na amenye ati hau kia wega athome kiria muthamaki wendete athome ukimuruta muthamaki agakorwo ari uira wa kumiriria andu aria angi Jehova aria mari bururi-ini witu wa Kenya ona aria mari bururi-ini witu wa nanja Jehova ni ndagukaira ni ndakwambararia Jehova ite kuriganirwo muthamaki ni Theophilus TV murata wa Ngai Jehova Ngai wakwa ndameneana moko-ini maku mwathani Jehova ni ndagutugiria ni ndakwambararia ni tondu muthamaki ni urekete turokage haha Ngai tugaguthathaia na tugakugoca na tugagutia muthamaki na waria muthamaki matuhete wira uyu Ngai wa guguthathaia ari we Bishop John Githire muthamaki mwega na Reverend Rachel Ngai wakwa ndaguthaitha muthamaki ndukanariganirwo niyo ni tondu ni marekete mwathani kiria muthamaki wikirite thiini witu baba witu gikinyire andu aku kuhitukira TV ino muthamaki Jehova ni twagutia ni twakwambararia twahitha TV ino thakame-ini ya Jesu twamahitho na thakame-ini ya Jesu maririkane magitagire mwathani ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti thengio rucini rwa umuthi thengio rucini rwa umuthi uri Ngai munene uri Ngai muthingu uri Ngai kihoti uri Ngai utahotagwo ndagutia na ndakwambararia ukiririkana Pastor Monica Jehova ndamwambararia na kuri we mwathani muririkane mutoranirie murugamie wega Jehova Ngai ona
ona akirugama ona akinyitirira kanitha wa 44 Ngai ithe witu muririkanage Jehova ririkana ona ndungata ciaku muthamaki irio haririirie muthamaki iria cikwaria kiugo giaku ona aria makaria rucio mwathani twagitira mbego icio Ngai iria wekirire thiini wao Jehova Ngai ona iria itaumirite ne twacihitha thakame-ini ya Jesu na tukauga atiri na tugacirathira ati wira waku muthamaki uria wikirite thiini wa aria muthamaki wathiriirie no makaruta wira waku no makauruta Jehova ndagucokeria ngatho iguru ria Pastor Caro ndagucokeria ngatho iguru ria Pastor Lucy mwathani ndagucokeria ngatho iguru ria Pastor Kanyaliti mwathani ndagucokeria ngatho iguru ria Pastor Dan ndagucokeria ngatho iguru ria Pastor Daniel wa 44 muthamaki ndakwambararia na ndagutia iguru ria o Jehova ona aria manyitiriire wira waku muthamaki akina Kezia muthamaki mwega ona Ruth Kimani Jehova Ngai ndagutia na ndakwambararia iguru ria o muthamaki ni wega Ngai ithe witu ni ndakwambararia wi Ngai munene wi Ngai utahotagwo muthamaki ririkana na Cheridi mwathani ririkana na Shirikothia 44 ndamambararia na kuri we Ngai uromaririkana roshine rwa umuthi ukimaririkana ndukariganirwo muthamaki ni Ashirikothe muthamaki Theophilus Mutaria ndukariganirwo muthamaki ni Ashirikothe Ngai ithe witu Theophilus Jathaini ndukariganirwo ni Ashirikothe muthamaki Theophilus Theka ndukariganirwo ni Ashirikothe muthamaki Theophilus Kagwe ndukariganirwo muthamaki ni Ashirikothe Theophilus Frayova muthamaki mwega uromaririkana othe Ngai baba witu twitanitio na ritana rimwe Ngai tunyitithanitio nawe na mwiri waku wa Jesu Kristo ucio watukwirire haria mutharabaini ucio niguo tunyitithanitie mwathani baba witu ni ndakugoca na ndakwambararia ndakunenehia na ndagutugiria mwathani ni tondu wa makanitha macio mothe muthamaki na ndungata ciaku ciothe baba witu uromaririkana uromatoraniria Jehova ni wega Ngai ndingiriganwo ni kuririkana ndungata iria ciothe muthamaki witeire mwathani Ngai wakwa thiini wa bururi witu wa Kenya na nja wa bururi mwathani Ngai wakwa ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai wakwa nyitagirira ndungata ciaku ciothe we ni uramataukwo na maritwa muthamaki othe akaunti ciothe muthamaki cia bururi witu wa Kenya Ngai aria mahunjagia mathoko-ini aria mahunjagia ngari-ini aria mahunjagia makanitha-ini maria umetikiirie Ngai kana makanitha macio umetikiirie ndaguthaitha ndagukaira baba witu barenge kauma na njira ino mahotanagire maruagirire Jehova Ngai matikana hoteke magigutungata matikanorwo ni hinya magigutungata mungagirira hinya mwathani ona maroho mangi kauma na njira maria mokaga Ngai ithe witu gutuheherera meciria-ini mwathani na gutuona ta tutarumireire gutuonage ta tutarumireire njira iria njega ukamaririkana baba witu ririkana bururi witu wa Kenya twaria kiugo giaku mwathani tuga maya mangi mothe muthamaki uhoi wa mihianano urothira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo iguru ria bururi witu wa Kenya na kio kiugo giaku mwathani kirwambarara muno kirotugira muno Ngai mwega kiugo giaku kiroruma muthamaki makanitha-ini mothe thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai reke kiugo giaku kirume reke kiugo giaku kigie na hinya gikiumagario Ngai ithe witu gikagiaga na hinya tondu-ini twa ndungata ciaku mwathani magikiaria thiini wa nyumba yaku Ngai gikagiaga na hinya baba witu kuma tondu-ini twao Jehova Ngai ni ndagutia ni ndakwambararia wi Ngai mwega wi Ngai mutugi wi Ngai utahotagwo wi Ngai muriithi wama Jehova marithagie mwathani Jehova Ngai ni gucaya tucayaga mahinda maria turaigua muthamaki ati mundu ni ndungata yaku mwathani no ni aratahirwo ni maundu mathe kurwaga gutwika uguo baba iguru ria ndungata ciaku ciothe cia bururi wa Kenya kurwaga gutwika uguo baba witu iguru ria ndungata ciaku cia Theophilus churches mwathani ni twagutia ni twakwambararia kurwaga gutwika uguo Ngai iguru ria our bishop na our mom muthamaki Jehova Ngai ithe witu
witũ ũngĩkona ũgwati ũngĩkona mũthamaki roho mũthamaki ũngĩgatũmwo igũrũ rĩao Jehova ũkamegutĩria na njĩra mũgwanja twaria hinya waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani twaria hinya waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ twaruma maroho mothe Ngai maria mainukaga igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai maria mokaga kinyume igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndetia rũirigo rũrũmu Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ndetia rũirigo rũrũmu mũthamaki igũrũ rĩa kĩgongona gĩothe mũthamaki gĩa Theophilus Church mũthamaki Ngai wakwa ndetia rũirigo rũrũmu Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩa 44 mũthamaki rũirigo rwaku Jehova twetia reika mena hinya na ũhoti Ngai magitagĩre kĩgongona gĩaku ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ mũthamaki we nowe ũngĩhota gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũthamaki tũngĩkwĩhokera Jehova no tũkwĩhokeire ngoro citũ no tũkwĩhokeire ũrĩithi wa ma nĩ tondũ we niwe mũrĩithi wa ma Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia igũrũ rĩa marĩ bũrũri wa ũgeni Ngai gitĩra igongona cia ngoro ciao mũthamaki mwega gitĩra igongona cia ngoro ciao nĩ kũrĩ makoragwo bũrũri-inĩ ũrĩa ũhoyagwo mĩhianano Mwathani Ngai wakwa gitagĩra mũthamaki igongona cia ngoro ciao matikanae gũtahwo nĩ magongona ma Baali matikanae gũtahwo nĩ magongona ma Dagoni matikanae gũtahwo mũthamaki nĩ magongona mothe marĩa mamarigicĩirie Ngai ndahitha mĩoyo yao mũthamaki ndahitha nyama ciao na mahĩndĩ mao thakame-inĩ ya Jesu mũthamaki ona mangĩgacoka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya no marĩ kũgocaga na makauga wĩ Ngai no marĩ kũgocaga na makaumbũra atĩ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩrogocwo na rĩambarare nĩ ngũtĩte mũthamaki ona igũrũ rĩothe mũthamaki arĩa maumire bũrũri ũyũ magĩthiĩ bũrũri wa nanja gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai wakwa ũromaririkana Mwathani ũromahitha mwene hinya nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndakũgoca nĩ ndakũinamĩrĩra nĩ ndatũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe we nĩwe Roho Mũtheru tũteithĩrie andũ acio tũteithĩrie kanitha waku tũteithĩrie ndungata ciaku Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai haleluya twaria uwepo waku Mwathani twaria uwepo waku Ngai ithe witũ ũkinyĩrĩre TV-inĩ Mwathani wega waku ũkinyĩrĩre mũthamaki marĩ Facebook na YouTube Ngai wega waku nĩguo twao asante mfalme hakuna kama wewe dirikanira Kush mũthamaki dirikanira Kaves mũthamaki dirikanira mũthamaki ona Shiko dirikanira mũthamaki ona Jimmy dirikanira mũthamaki ona Ann Ngai wakwa na Mwathani wakwa wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe ũngĩka Jehova ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we dirikanira Mjango mũthamaki mwega dirikanira Ngai ithe witũ ona Pro nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia amũkĩra ũgoci nĩ wega Ngai twetia roho ũmwe roho wa wathĩki roho wa gũkũmenya roho wa gũgũtaũkwo roho wa gũkwĩhoka maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe wĩ mũtheru wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩrogocwo rĩambarare na rĩtũgĩre mũno nĩ tondũ wa ũtheru waku na ũthingu waku na wĩhokeku waku na ũnene waku Ngai asante thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ndahoya amen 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 thank you asante wega waku Ngai wega waku Ngai
Haleluya. Nani kama wewe? Nani kama wewe dadi? Nani kama wewe mfalme? I give you praise, Jesus. I honor your holy name. Thank you. Hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu asubuhi ya leo. Umenitenda mema Bwana. Umetenda watu wako mema. Nakushukuru. Nakushukuru. Asante. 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 Hallelujah. Ina sababu ya kukuabudu. Hallelujah. Nitwagutia. Nitwakwambarario na nĩ ũndũ wa aya matwĩroragira. Twĩna ũndũ wa gũgũtĩa na gũgũtũgĩria. Ti kawaida no nĩwe ũtũmĩte. Nĩtwakũgoca. Amũkĩra ũgoci. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Ndagũtĩa. Yatagarũragwo nĩ mũndũ kana mahinda. Mũtheru wa Isiraeli. Ũtheri waku nĩ wa kwĩhokwo. Ũnene waku nĩ wa kwĩhokwo. Ũtorania waku nĩ wa kwĩhokwo. Hinya waku nĩ wa kwĩhokwo. Ũtongoria waku nĩ wa kwĩhokwo. Reke tũkwĩhokage mahinda mothe. Nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Asante. Tunakuabudu. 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 Mwenye enzi. Tunakuabudu mwenye enzi. Hallelujah. Mwiroreri witũ tũgũikũrũka hanini tũcokererie nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ahora
mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23,000
thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na
gwĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ogona mwaru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Ngomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani tondu maya maitho nomo megũkorwo makĩona matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa raikaku magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa 2 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gukinyia hwaĩ-inĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni.
watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nasiama wewe kaga wimothe ngumo nene, nĩ ndaririkana nĩ ngumo nene. Nasiama wewe kaga wimothe Jesu, wimothe igũrũ rĩa mothe. Tũgakĩgoca Ngai mũno na tũkambararia Ngai mũno gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũciĩ ũrĩa ũgũkinyagĩria mahinda, ũgũkinyagĩra wahingũrĩra TV yaku rĩrĩa ũtarĩ na thayũ, ũkamũkĩra thayũ kũhĩtũkĩra mũciĩ wa Theophilus TV. Ũtarĩ na gĩkeno ũkagĩa na gĩkeno kũhĩtũkĩra mũciĩ wa Theophilus TV. Ũkũnyoteire kiugo kĩa Ngai, ũkamũkĩra kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra mũciĩ wa Theophilus TV. Tũgakũririkania atĩ nĩ tũkwendete nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo arokĩmũrathima na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ũndũ rĩngĩ hoya no kũmenya arĩa tũnyitanĩire nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa twanyitanĩra nao kũhoya na arĩa matagaga. Ngai wa muoyo marathime. Devi ũngĩgĩtwĩkĩrĩra message no tũthome message cigana ũna, tondũ ũmũthĩ nĩ ndĩrona no tũthome, na Ngai wa muoyo no egũgĩka maũndũ mega na ma ũtugi na ma kwĩhokwo mũno. Tũgakĩambararia Ngai na tũkagoca Ngai na tũtigatiga kuga nĩ mwega. Tũrĩthiaga na mbere na kũmũtũgĩria na kũmwambararia. Nawe ndakũririkania ndakwĩra atĩ ndũkanareke ciugo ciaku na mwendwa waku ciume kanua-inĩ gaku. Mwendwa ti Jesu, mwendwa ti Ngai mũkũmbi, mwendwa ti Roho Mũtheru. Ndũkanareke ciume kĩ kanua-inĩ gaku, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai o tũgĩkagĩrĩrwo, tũgathiĩ na mbere na kuona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi. Thaburi 4 ĩkauga atĩrĩrĩ, nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa. Atĩa atĩ nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa. Nyamũkĩria ndakaya, ndĩna mathĩna ndakaya-rĩ, hinyĩrĩrĩkĩte ndakaya-rĩ, rĩrĩa njagĩte school fees ndakaya-rĩ, rĩrĩa mathĩna manyingĩhĩire wona ndakaya-rĩ, nyamũkĩria. Rĩrĩa ngoro yũrĩtwo nĩ hinya-rĩ, wona ndakaya-rĩ, nyamũkĩria.
Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare mũno. Ithe ndakĩrĩ Ngai mwega? Na githĩ Daudi ndarakĩhoire ihoya rĩrĩ? Na nĩrĩo ndĩrenda o nawe ũhoe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩre Ngai atĩrĩrĩ, ndakaya ũkaĩre Ngai igũrũ rĩothe. No igua maandĩko marauga atĩa? Ngai wa ũthingu wakwa. Sorry. Ngai wa ũthingu wakwa. Ũguo nĩ kuonania atĩa kana nĩ kuuga atĩa? Nĩ Ngai wa ũthingu waku. Ũguo Ngai agĩũka rĩ gũkwamũkĩria rĩ, aramũkĩria acũthĩrĩria ona ũthingu ũcio rĩ. Ũthingu ũcio ũikarĩte naguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, Ngai nĩ aroka gũkwamũkĩria nĩ tondũ wa ũthingu ũcio, ti tondũ wa maũndũ maingĩ. Atĩ nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa. Ũthingu ũcio we ũthingĩte nĩ ũgũtũma weta rĩtwa rĩa Ngai akwamũkĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũthingu ũcio ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gũikara na ũthingu toro ũguo tũhũ. Gũikara na ũthingu toro ũguo tũhũ. Ũthingu ũcio wa Ngai. Nĩkĩo Daudi aramenyire atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũmwamũkĩria. No ndaramwamũkĩra nĩ tondũ wake, nĩ tondũ nĩwe Ngai wa ũthingu wake. Ũguo gũthinga gwake athingaga nĩ ũndũ wa Ngai. Kwaga kwĩhia gwake agaga kwĩhia nĩ ũndũ wa Ngai. Nake Ngai ũyũ wa ũthingu wake nĩwe areta, nyamũkĩria Ngai wa ũthingu wakwa. Nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ nginyĩria wega waku. Ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Ngai wa ũthingu wake ũciĩimire maũndũ maya mothe mathĩ nĩ ũndũ wake. Akamwĩra ona atĩ ona akorwo nĩwe wanahe mĩaramano, nĩwe wanamũhe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ nginyĩria wega waku. We wanamũkũhe mĩaramano. Nĩ hatĩka-inĩ ĩrĩkũ ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ihoya, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ũkaririkana atĩrĩrĩ, atĩ ona haha ndĩrĩ anahatũra hatĩka-inĩ ĩngĩ. Ũguo rĩu niĩ no ngwĩhe hinya, ũguo niĩ no ngũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ Daudi arauga atĩa? Nĩwe wanahe mĩaramano. Ndagĩa hatĩka-inĩ rĩ, nginyĩria wega waku. Nĩwe wanakũhe mĩaramano. Nĩwe ũtũmaga ũrĩe na ũnyue. Nĩwe ũtũmaga tondũ nĩ wamwĩtĩkĩrire. Tondũ ndokaga kũrĩ mũndũ ũtamwĩtĩkĩrĩte. Mahinda marĩa wathire ũgĩturia maru ũkiuga Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, agĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa ngoro yaku. Nake Daudi akauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Ngai akĩrĩ na Ngai, nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ nginyĩria wega waku. No harĩa rũgongo akaigua atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wa ũthingu wake. Gũthinga kũrĩa athingĩte athingĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai wa ũthingu wakwa nginyĩria wega waku. Ũguo nĩ kũrĩ na ihoya ũngĩhoya, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai angĩgwĩkĩra igũrũ rĩa ũthingu ũcio wa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai angĩgwĩkĩra na agũkinyĩrie wega wake. Na aigue ihoya rĩaku nĩ ũndũ wa ũthingu ũcio wake. Inyuĩ ariũ a andũ rĩ, nĩ hĩndĩ ĩigana atĩa rĩrĩa riri wakwa ũgũtũũra ũnyararagwo mũkendaga ũhoro wa
tuhu. Inyue ona nio ho ario a ndũrĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩigana atĩa riri wakwa ũgũtũra ũnyararagwo mũkendaga ũhoro wa tuhu. Ngai arotũkinyĩria wega wake. Ngai onake arogũkinyĩria wega wake. Twage kunyarara riri wa Ngai. Ukaga kunyarara mawiko ma Ngai. Ukaga kunyarara maundu ma Ngai. Ngai arotũteithia tũikare na ũthingu wake. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩigana atĩa riri wakwa ũgũtũra ũnyararagwo mũkendaga ũhoro wa tuhu. Ngai atũteithie mahinda marĩa tũgũtũra mũhuro wa riũa. Tondũ mahinda maingĩ nĩ tũcenjanagia riri wa Ngai, tũkaga kwenda riri wa Ngai. Ũgathiĩ ũkambĩrĩria kuonaga maũndũ ma tuhu marĩa matarĩ na kĩguni, marĩa magũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Macio nĩ morona mũno, kana niĩ onani macio nĩmo ndĩrona mũno ta mangĩndeithia maũndũ ma tuhu. Nganyarara. Ngai arogũkinyĩria wega wake. Ũcio wanahe Daudi mĩaramano rĩ, arokwaramĩria hema yaku, aroaramia ũhonokio waku, aroaramia kũmwĩtĩkia gwaku, ũmwĩtĩkie gũkĩra mbere, no mwĩhoke gũkĩra mbere. Kũrwaga kuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wakwa mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũhoro ũyũ wa kũnyarara, kũrwaga kuonekana kwenda maũndũ ma tũhũ igũrũ rĩaku ona igũrũ rĩakwa. Ngendaga tu maũndũ ma tũhũ, maũndũ matangĩnduta riri-inĩ ũyũ mandware riri-inĩ ũyũ ũngĩ. Torĩa Ngai witũ ekaga. Atĩ womĩrĩria kwa Ngai no arĩkũruta riri-inĩ ũcio rĩ, roho-inĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra ona mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho no arĩkũrutaga agakũkinyũkithia hau hangĩ. Ngai atũteithie. Ona niĩ Ngai andeithĩrie ho. Na mũkarongoria maheni. Ngai arogũteithia, ona niĩ Ngai andeithie. Nona tugaga kũrongoria ngai cia mĩhianano. Ha tũrerwo nginya no tũrongoragia nginya maheni. Atĩ gũtingĩtuka ũguo ũtarĩtie ndeto cia maheni. Na nĩmo macio tũrerwo nĩ maũndũ ma tũhũ. Matirĩ na kĩguni. Nĩguo no rĩrĩ menyai atĩ ũrĩa mũiguaga Ngai we Jehova nĩ amwĩamũrĩire. No rĩ menyai atĩ ũrĩa mũigua Ngai we Jehova nĩ amwĩamũrĩire. Ũcio ũiguaga Ngai wĩ mwamũre. We ũiguaga Ngai atĩ nĩ ũkinyagira nginyo ciake na nĩ ũthiaga ta ũrĩa we endete, ũkamenyaga wĩ mwamũre. Wamũrĩirwo kĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Tokorwo wamũrĩtwo ũtuĩke wĩ mũruti thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tokorwo wamũrĩtwo ũhoyagĩre Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tokorwo wamũrĩtwo nĩ tondũ nĩguo maandĩko mauga
ucio muigua ngai we muigua ngai mwiroreri witu we mwamure rucini rwa umuthi riu haria uri no kumenya wamurirwo ki nima we muigua ngai no wamurirwo ithenya ririku ni hawagiriwo ni gukorwo ri nyamurirwo kugoca nyamurirwo guthathaia wamurirwo ki wamurirwo kuiguithania andu ona thiini wa nyumba ya ngai mahinda maria andu mahugukaniire uguo we tondu wi muigua ngai wi mwamure ni ihinda ria kumenya atiriri wamurirwo mwena uriku Ngai arotuteithia haha hakorwo ti haitu na haria uraigua ni haku ugie na ihinda ria kugarurira ndukarongoragie maheni ndugathurage riri wa Ngai ukendaga tu maundu ma tuhu endaga Ngai endaga riri wake endaga uhotani wake endaga hinya wake napenda nione ukiniinua napenda nione ukinibariki napenda nione ukini kila kitu kwako mimi napenda endaga riri ucio wa Ngai tigana na maundu ma tuhu endaga maundu ma Ngai tigana na maundu ma tuhu we wamuritwo ritwa ria Ngai witu rirogocwo we Jehova ni amwe amurire Jehova no ariguaga da mukaira we mwamure Jehova no arikuiguaga wa mukaira na wamenya wamurirwo ki tondu mundu mwamure taru turari oho ndungata ya Ngai ikiamurwo Pastor Monica kuria Githurai 44 aramurirwo ki wira wa Ngai na mo mandiko maratwira atia ni turi amure ni ihinda riaku umenye kiria wamurirwo ni Ngai wikage ni ihinda riaku onani kumenya kiria nyamurirwo ni Ngai anyamurire ki tondu Ngai ndangikwamura uture wendaga maundu ma tuhu uture waragia maundu ma tuhu uture waragirira andu maundu ma tuhu wewe muthuri we uraria maundu macio wewe muthuri riri wa Ngai ati Ngai ni arikwamukagiria ni undu wa uthingu wake uri uri thiini wake waku muthurire mahinda maria mutumia wake agia ndari ekaga atia kana kawuthia wakorera karetia macungwa karetia ki karetia ndo munake muthuri aturaga akuite ni macungwa ona hota gwitia mahiga ni mahiga magukaria ritwa ria Ngai witu rirogocwo ahota gwitia tu kibofuruo gitari blue band gitari ki no muthuri ucio ri arutaga niki
nĩ tondũ kana gaka karĩ ndarĩ nĩ gake. Mũtumia ũcio kĩrĩetio nĩ mwana ũcio rĩ, amũnengeraga nĩkĩ? Nĩ tondũ wake kana kau nĩ gake. Nake Daudi akĩmenya akiuga atĩrĩrĩ, nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa. Ena kĩ thĩinĩ wake? Ena ũthingu wa Ngai thĩinĩ wake. Ũguo nĩ harĩ kĩrĩa gĩgũtũma amũkĩrwo nĩ Ngai, amũkĩrio nĩ Ngai. Nĩ ũthingu wa Ngai we mwenyewe nĩguo gũtũma. Kana karĩa ĩ, nĩko gatũmaga mũthuri ahang'e tũmacungwa, ahang'e kĩboburu gĩtarĩ maguta, gĩtarĩ kĩ, ahang'e kana karenda rĩngĩ turungi, ahang'e kĩrĩa gĩothe kana kau kenda ya mũtumia ũcio karenda nĩgetha akarehere, nĩ tondũ kana kau nĩ gake. Nake Ngai agacũthĩrĩria akona ũthingu wake thĩinĩ waku. Ngai wa ũthingu wakwa, ndakaya nyamũkĩria, ndakaya rĩ nyamũkĩria, ndagwĩta rĩ njiguaga. Wĩra-inĩ wakwa nĩkĩ wĩnakĩo thĩinĩ waku kĩu kĩngĩtũma Ngai wona wamũkaĩra agakũigua ũrĩ o harĩa ũrĩ wĩ hatĩka-inĩ? Nĩkĩ ũngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai wa kĩna gĩakwa, Ngai wa toguo Daudi aramwĩrire, Ngai wa ũthingu wakwa nyamũkĩria. Ti ũthingu wa Daudi, ti ũthingu wa Daudi, nĩ Ngai wa ũthingu wa nĩ Ngai wa ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Daudi. Mwene ũthingu ũcio wĩ thĩinĩ wa Daudi nĩguo arera atĩrĩrĩ, Ngai nyamũkĩria, Ngai wa ũthingu wakwa. Mwene ũthingu wakwa. Mwene kana gaka ge thĩinĩ wakwa rĩ, nyamũkĩria. Agacũthĩrĩria kona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, agagwĩtĩkia. Biacara nĩ njũru, Ngai wa ũthingu wakwa, thondekera biacara yakwa. Ndagũkaĩra igũrũ rĩa biacara, ndagũthaitha njigua. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩramwĩrire ũhoro ũyũ tũrĩwaragia hĩndĩ ciothe. Tũgĩkororaga twĩ muoyo nĩ tũrahota kuuga ũrĩa tũrauga. Ona ũgĩthuaga, ona ũkĩrĩagwo nĩ mũtwe, ona ũgĩthiĩ, ona ũgĩkaga atĩa, ũyũ ũhoro nĩ tũkũwaria. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩ kwĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani. Onawe wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani. Tigaga kũremererwo nĩ maũndũ, wĩheage hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai wa ũthingu wakwa, ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakorora rĩ, nyamũkĩria ũhonie. Ngai acũthĩrĩrie ũthingu. Ngetũrĩra na ngahota kwaria ũrĩa Ngai arenda. Ngai wa ũthingu wakwa, iguĩra mũciĩ ũyũ wakwa tha. Ndagũkaĩra igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ, nyamũkĩria tu. Na nĩ arauga atĩrĩrĩ,
o we wana muhe miaramano o we wana kuhe miaramano ucio tumite we muhunjie we bururi-ini witu wa Kenya ucio tumite maundu manene magie thiini wa muturire waku Ngai ucio wa uthingu waku ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare na ritugire muno ni tondu umuthi roho wa Ngai no atuteithia gukoragwo na uthingu wa Ngai ti wa maundu ti uthingu wa tondu no gukoragwo na uthingu wa andu wa mundu ti uthingu ucio wa mundu ni uthingu wa Ngai ucio niguo gutuma Ngai atwamukirie ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rirwambarara arotuteithia ati akauga atia ati giani na guoya mutigage kwihia Ngai urona ni urondeithia giage na guoya wa gukwihia ati ona riria ndi nduma-ini ngagiaga tu na guoya wa kumenya atiriri ati we niwe Ngai wa uthingu wakwa ngatiga kwaria ndeto cia tuhu ngatiga kwenda maundu ma tuhu ngagiaga na guoya ona hindi no we bururi-ini wa nanja ona hindi no we kaunti ciothe cia bururi witu wa Kenya mahinda macio umaga guku gathie bururi wa nanja ona kugira indo ukagiaga na guoya wa kwihia Ngai teretagai o maundu na ngoro teretagai o mundu na ngoro yake ari oriri mugikiragire we na ngoro yaku teretagai o mundu na ngoro yake ukamira ni hindi ngoro yakwa mugatereta na ngoro yaku ukamira ni hindi kana ni ihinda ria gwitigira Ngai maundu maya ngoro yaku uranjira njike maya ndigwika ni gwitigira tugwitigira Ngai ngoro yakwa nyama ciakwa ni gwitigira ugwitigira Ngai mahindi makwa muoyo wakwa meciria makwa mithire yakwa ni gwitigira ugwitigira Ngai tereta na ngoro yaku teretagai o mundu na ngoro yake uriri mugikiragire rutai magongona murutire o uria wa uthingu ucio o uria wa uthingu no mwene uthingu ni Ngai mumbi wa thi na wa iguru uguo na mahinda maya megukinyirirwo ni makurutari
ti mundu ukurutira muru na mwari wa ithe witu nĩ rĩrĩ rutagai magongona murutire o ũrĩa wa ũthingu ũcio wa ũthingu waku umurutagire we mukihoke o Jehova ari we waruta magongona maku ri ni ukugia na ihinda ringi ria kwihoka Jehova oro we wika ucio warutira thiini wa Theophilus TV wauga muthenya wa umuthi ngirisi cia kuigana rimwe reke ciga support wira wa Ngai ngirisi cia kwa magana meri ngirisi cia kwa 50 ngirisi cia kwa 30 ngiri yaku emwe matano igana reke cikarute wira wa Ngai warutari gutire kwihoka ati nidirarutire na riu nidirehoka mundu ucio athomeretwo riu kana amenye nie ndutite ukwihoka Ngai iguru ria magongona maku gutire mundu ukwihoka ona ndukehoke our bishop na ndukehoke our mom ni maandiko marauga rutai magongona murutire o uria wa uthingu mukihoke o Jehova ariwe mukihoke o Jehova ariwe rucini rwa umuthi ariwe muheani ariwe mugiteri wa wira ucio waku hau ciringi o yaku yauma ukamwihoka ukamwira nie ni ndakwihoka na nikio ndaruta thiini wa nyumba yaku igongona riri niwe ndehokera ti Pastor Monica ti Reverend we ukoragwo kuri ukoragwo ti pastor ucio kwihokera ciringi yaku kana igongona riaku ukumrihokera Ngai wone kana tigwe gwika wa mwihoka Ngai wa miaramano niwe ndehokera unjaramirie mihaka unjaramirie wira uyu uhonerie ciana kuhitukira kuruta gwakwa uhonerie muthuri kuhitukira kuruta gwakwa niwe ndehokera kuhitukira igongona riri niwe ndohokera kuhitukira igongona riri ururumukie ngumo ya wira waku thiini wakwa niwe ndehokera ni njohetwo ko matuko maingi ni kugite na roho wa stagnation muturire-ini waku no kuhitukira igongona riri mwathani ri we niwe ndehokera ni igongona riakwa ria kuohorwo ni igongona riakwa ria kwambarario niwe ndehokera unyambararie Ngai wa uthingu witu ucio Ngai wa uthingu nowe urauga atiriri reke tucokere rutai magongona murutire o uria wa uthingu murutire o uria wa uthingu no wa uthingu tiga Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo o uria wa uthingu Ngai mwene hinya wothe Ngai wa uthingu no theru no horo wa ma ucio niwe urerwo rutire magongona maku no coke umwihoke we gucokereria uringi ndaruta nanie ndikwihoka ati tondu ni ndaruta mbeca ici ati nyono kana ndangathwo kana menyekane ni ndaruta ati agoka akauga aya
ero ni namba ya Pastor Betty 0720 28 29 59 niwe waruta ciringi ngiri 100 ati tondu ni cioka kiri-ini kia Bishop ni ndirenda amenye hau ni twerwo ukwihoka Ngai we mwenyewe iguru ria igongona riaku ndukwihoka thome ritwa riu ati akuhurire thimu akwire ni ndona na to uru no ni ngubatarania nani kwiruta ndihoke Ngai ucio ndarutira Ngai ucio wa uthingu niwe ngwihoka Ngai ucio muthingu na ni ucio wa uthingu waku we ucio wa kwariria na njira ya gukwamura haria kwamurire auga ni akwamurite auga ni akwamurite na tondu ni akwamurite na njira iria akwamurite nayo ri ukumwihoka ona njira iyo akwihokeire ki akwamurire ki rucini rwa umuthi umurutire na tondu ni akwamurire umurutire ri ukumwihoka o uguo tondu niwe muheani ritwa ria Ngai witu rirogocwo ndagika citu no ndirathi ngionagio ni cira no cithiete uguo nduria ningi kwira ri no ngutigire na kiugo giki we mwamure we wina uthingu wa Ngai uthingu wa Ngai thiini waku ucio Ngai egucuthiriria akuhe miaramano ucio Ngai egucuthiriria ona uthingu wake thiini waku akuhe kindu kiria ubatarite twahoya gukwihoka Mwathani twahoya tu uthingu waku ni tondu wacuthiriria thiini witu ona uthingu waku ni ugutuhe miaramano ni tugukayo twitikie ungita Ngai naki rucini rwa umuthi agwitikirie akwitike egitiini giake kia unene na kia uthingu ri ungimwita naki agwitikie kana agwitikirie niguo mandiko marauga agwitikirie gwitikirie gwa agwitike nikio kimwira wina kio thiini waku giake Daudi aramwirire Ngai wo thingu wakwa we na nie ndiho ndi Pastor Betty niki ingita Ngai rucini rwa umuthi ndimwire kiria wina kio thiini waku ri giake ri niki Ngai wo thingu wakwa njitikiria ona ni nguthi ndiyuritie atiri niki ingita Ngai ndimwire Ngai wa kinagiaku thiini wakwa njitikiria nake Ngai acuthiriria kona haiya kwina uhonokio wakwa uhonokio wa ma thiini wa mutumia uria kwina witigiri Ngai witigiri wa ma ati Ngai wa witigi wa Ngai wa uhonokio wakwa Ngai wa uhonokio wakwa Ngai wa kuiguanira tha thiini wakwa Ngai wa kwaga gucambania thiini wakwa Ngai wa kwaga gucinurana ni tondu ringi wari mucinurani no Ngai ni okire thiini waku agikuhotithia kwagaga gucinurana agikuhotithia kwagaga kurumana agikuhotithia kwagaga rumena agikuhotithia guikara wi muthingu Ngai wo thingu waku agikuhotithia kwendaga andu aria angi Ngai
wa wendo ngai wa wendo uria wi thiini wakwa nyendaga mundu uria ungi naguo ndagukaira ri njiguira tha rucini rwa umuthi niki wina kio thiini waku kia ngai kingituma ukaire ngai rucini ruru rwa umuthi akuigue ngai atuteithie ona ni ngai andeithie ngie na kindu kiringira ngai ari iguru anjitikirie Daudi ni kumenya amenyire uthingu tondu ti wake ni wa ngai ngai wa uthingu wakwa ngai wa uhonokio wakwa ngai wa wendo uria nyendanaga naguo ngai wa gucokaniriria kuria njokanagiriria andu mamenanite ndaguthaitha ndagukaira ngai we ukoragwo ngai wa kuthiaga kurora ciana cia ndigwa iria itari na aciari ngai wa kurora ciana cia ndigwa ndagwitikiria ri rucini rwa umuthi ri ni tondu ni uthiaga kurora ciana cia ndigwa thiini wakwa ni waheire undu ucio ri tondu undu ucio ni waku ri na niwe uhete ri ngai wa kurora ciana cia ndigwa ri njitikiria tu wewe utumaga we uthiaga kurora ciana cia ndigwa muthamaki wi thiini wakwa ngai wa uthingu wakwa ngai aroturirikana na atuiguire tha ingira muhuko waku muru na mwari wa ithe witu kwiragwo gutiri igongona ritari uruti riri no igongona turaruta ria guthathaia ngai uenda ikawa atiriri he mutumia wanjiririe atiriri na ni murata wakwa ni ndirenda kwaria ndeto icio ati nigetha njugi ati ni kwigana akinjira atiriri na ngai andekere kungikinya ni kwira handirera no ni ciugo iria anjirire ukihoya ni ngwiroragira no ni kuri kiria kihoyaga gi thiini waku tiwe ni nyonaga ni kuri kindu kirahoya gi thiini waku na no nyende uguo na ni ngakwira atiriri kiu kihoyaga thiini wakwa ri ringi kuhitukira kurutira ngai ri muthenya wa umuthi ri ngai arokuhe onawe kihoyage thiini waku tithwe tihinya no ni undu wa roho mutheru uria wikiritwo thiini witu ni ekaga maundu manene twikirire namba ya our mom na ya our dad nigetha ndimathomere umuthi tutire njathaini nyonaga nikio ndimwiraga muthomerwo ni mundu tondu ikoragwo riu wi haha mutuini wakwa na ndehugura na guku ngumuroreria mugongo riu njiraga uyu wi haha tondu niwe umifacite athome riu nani umuthi ndithinjikirira umuthi ni nie ndiramathomera na mbere megusukuma wira wa ngai turiranie ni gusukuma wira wa ngai to sukuma nginya haria ngai arienda ugasukuma muthenya ugasukuma na kiria ngai akuhete ugasukuma nginya wira uyu wa ngai ugathie na mbere ritwa ria ngai witu rirogocwo na ria barare muno ndironeka wega David ni undu wa mathaa undu wa hau hekiritwo tha ikarega kuoneka wega uguo ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni wa kugocwo umuthi reke turute na paybill number tondu namba ndironeka wega ta mekire ringi tuone 0721 237 982 0721 237 982 ukirutira namba yo ni ya our mom na ni gukorwo ikinyite ya bishop ni 0722 470 544 0722 470 544 nayo paybill to ni paybill number
paybill number nayo nĩ 41981 41981. Na wona warutĩra Ngai, mbeca icio cikũruta wĩra wa Ngai, cigwĩka maũndũ ma Ngai marĩa matũmaga ndũmĩrĩri ĩno o kumia kĩroko ĩrĩa wambanagĩrĩria nayo kũhĩtũkĩra our bishop ĩgũkinyĩrĩre, kũhĩtũkĩra mahoya marĩa ũhoyagĩrwo nginya nĩ Pastor Dan magũkinyĩrĩre. Megũcukuma wĩra ũcio nĩgetha nake ũcio ũngĩ ũtakinyĩrĩirwo harĩa hatahotete gũkinyĩrĩrwo, either nĩ kũruta crusade na nja, either nĩ kũhunjia door to door, ona tũtirĩ twathiĩ door to door, ndũmĩrĩrie we kinyĩrĩrio ũcio ũngĩ kũhĩtũkĩra ciringi yaku. Ũguo waruta rĩ, Ngai witũ akũrathime, na reke tũhoere maruta maitũ nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai, tondũ nĩwe twĩhokaga na nĩwe twerwo twĩhoke. Wona twamũrutĩra magongona maitũ tũmwĩhoke tu, nĩguo uga. Ũguo rĩ, wĩhoke Ngai igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe waruta, wĩhoke Ngai atĩ nĩ arakĩiyũrĩrĩria na nĩ areka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa na twakwambararia, twakũgoca nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, twakwambararia nĩ ũndũ wa aruti aya mũthamaki wathura makũrutĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova, ndagũtĩa na ndagũgoca, ndagũkumia na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na kiugo gĩaku nĩ kĩama atĩ twakũrutĩra nĩ ũrĩtũihũragĩrĩria nginya cigaitĩkĩrĩra. Ririkana andũ aya makũrutĩra na arĩa matanaruta nĩ ũndũ wa kwaga. Jehova, ona ũmaririkane ũmahe, ũngĩkamahe makũrutĩre mũthenya wa rũciũ, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we Mwathani. Kĩmaririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũcio waruta na ũcio ũtanaruta nĩ kwaga. Ngai, maririkane tu Ngai. Reke mũthamaki, harĩa mũthamaki maruta ũmacokerie kĩndũ na kĩngĩ nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen mũno. O ngiumagaraga rĩ, niĩ ndirakenda gũkũririkania atĩ mweri 27 twĩ kũrĩa Theophilus Nakuru kwa Pastor Dan Karanja na Margaret Karanja. Ũngĩgakinya kũu wewe matũra marĩa marigicĩirie kũu rĩ, matũra macio manene, tũmatũra tũu tũnini, ũngĩgakinya kũu rĩ, tũkĩgoca watheru hamwe rĩ, tũkĩhingũra hamwe, tũkĩamũkĩra hinya wa kuma karũgendo gaka tũrathiĩte thikũ 21 rĩ, tũkĩihũrĩrĩrio na hinya ũngĩ mwerũ rĩ, ndũkanatĩre. Nĩ tondũ our Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria magakorwo kũu, na ndakũnyita ũgeni handũ hao, ndakũnyita ũgeni handũ ha Pastor Dan Karanja, na handũ-inĩ ha Margaret, na handũ-inĩ ha acirika othe a Theophilus Nakuru. Ndakũnyita ũgeni handũ hao, wĩ karibu mũno na ũkaigua wĩ mũciĩ. No gĩũka ndũkanatige neighbor ũrĩa ũtaiguĩte atĩ kwĩna mahoya, kwĩna ũtungata, tũgathiĩ gũtungata kũu. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega. We nawe wanyitanĩra hamwe na ithuĩ rĩ, Ngai ndagĩkũrathime na agwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ messages citinoka harĩa nĩ ingĩagũthomera na amenye nĩ igana twanyitanĩra nao, no tũkũmenya thimũ-inĩ. Rĩu ndĩrenda gũkũrathimithia ngwĩre atĩrĩ, we wandĩka message rĩ, Ngai ndakũrathime. Na nĩ njũĩ Liz na Kate Wanji na Rose Kanini, aingĩ ao matiagaga kwandĩka, ona nani Kamau matiagaga kwandĩka message. Ngai wa muoyo amũrathime, nginya onake aiothe. Nĩ ndĩrathiaga ngĩmũririkana tondũ nĩ nyonaga nĩ mũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, na tũtioyaga ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida. Nĩ tũĩ nĩ Ngai gũkũhĩtũkĩra we, nĩkĩo tũnyitanagĩra nawe. Ngai ndagĩkũrathime mũno. Ngetwo Pastor Betty na ngagoca Ngai igũrũ rĩaku, na ngagoca Ngai igũrũ rĩa Reverend na Bishop, ngagoca Ngai igũrũ rĩa pastor othe a Theophilus churches, na ngambararia Ngai igũrũ rĩa ndungata ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya. Ngagoca Ngai igũrũ rĩanyu, mũrute wĩra wa Ngai mũmwĩhokete, hatarĩ mũndũ ũngĩ mwĩhokete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩambarare mũno. Ngakwĩra kwaheri, muoi wa mbica nĩ bro.
producer witũ nake nĩ Davy. Kwaheri ya kuonana, bye bye, na tunakupenda sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania magongona moru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ nĩ tũndamaharagania nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.